Susan Wanjohi ũrĩa nĩ mũciari wa Kylene Wangaki nĩ atarĩirie thabarĩ ya mwana wake ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ, akiuga thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩrĩ nditũ thĩna mũnene ũrĩ wagi wa mbeca, mwana kwaga kwĩĩtĩkĩra, mĩhere ya irio iria ciagĩrĩire, o hamwe na kũhe mwana wake ndawa kuona imwe nĩ ibataranagia kũmũtheca cindano. Sometimes nĩ agwĩka ũrĩa ũtarenda na ndũngĩikara nake, no nginya ũthiĩ ũgacaria, tondũ gũikara na mwana diabetic it's very expensive. No nginya aikare ta ciana iria ingĩ, na no nginya arĩe kũringana na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩa, ndũngĩikara nake, ũguo no nginya ũthiĩ ũgacaria. Ona kũrĩ o ũguo, nĩ augĩte nĩ onete umithio wa ũrigitani, kuona mwana wake rĩu nĩ ahotete kũhũrana na mũrimũ ũyũ, akĩmũringithania na ũrĩa ahanaga mĩaka ya hau kabere. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ thabarĩ njega, onake we mwenyewe nĩ angĩinĩte courage na akeĩtĩkĩra kũhĩtũkĩra kiriniki ya Kenyatta, gũthomithio ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara, mĩrĩre na kĩ, mwana ũcio nĩ ahotete rĩu gũkorwo mwega. Roselyn Oktoi onake nĩ ũmwe wa ahotani a mũrimũ ũyũ, kuona ona rĩu nĩ ahotaga kwĩrutĩra wĩra na kũnogora ciĩga cia mwĩrĩ, onake agĩtarĩria thabarĩ yake na mũrimũ ũyũ, no akauga kwĩĩtĩkĩra na gwĩtĩkĩra kwamũkĩra motungata ma ũrigitani na kũrũmĩrĩra marĩa waheo nĩ kũmũteithĩrĩirie na njĩra nene. Na rĩu ahunjagia ndeto ya mũrimũ ũyũ, akĩũria andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ metĩkĩre kũnogora ciĩga cia mwĩrĩ, kuona nĩcio ciamũteithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kũhũrana na ndwari ĩno. I started my exercise in addition to the knowledge I had in physiotherapy. I started my exercises beside my bed. I started with jogging 100 steps daily. Ona kũrĩ o ũguo, nĩ morĩtie thirikari mateithagĩrĩrie marĩhi-inĩ ma thibitarĩ, kuona nĩ mabataraga mbeca nyingĩ makĩria rĩrĩa gwatuĩka mũndũ nĩ egũtwarwo ICU. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.